Ndio. You were telling me as much. You see now everything is becoming now monitored automatically. Speed camera ni aruta wira. Ndiraigua andu amwe ni mamaritwo na aria mamaritwo ti akenu. Yes. Na yana masaria mareri ni marathi na mbere gwetho uria mekuhura cenga system iyo. Ndaigua gakwe andu anga maraikira maranyitithia ihuti mara populate ni gathome agandu utakamatwa na utalipa pesa hiyo bas ama utafungiwa alafu tukusahau. Leo oro cio kire kuo kwina kamera their function their live thaisi riu ni urarorwo ciambitie kuruta wira ona ni nyonire NTSA gatheti ni mekirite gitangatho kinene muno. Yes. And we are hoping nĩ cigokiruta wira ihinda iraihu ationa kungia kaundu ri they can be reviewed. Nyonire riri kambuni irehetwo wira ucio irakiofa that system ri mahetwo kandarathi ka miaka ndikane 21 years so they are here to stay. So even if it is someone who is related to the regime, he was going to be here even when he is out. Well, we cannot assure him that in case of a regime change. And what makes you think is a him? Just you see. We cannot assure the parties that they can survive another regime. No, these kinds of things. But you will be surprised if you look at the history of Africa. No, make muno kore riri. Kwe andu matha nao kutene muno. Na no mariagira thirika? No mariagira andu. Iki urauga we. Kure andu maturaga there. Yes. Hau oguo. Na nikiona mundu ehera uyu ungi okamatieta na gake. Merura. Riu gukina horo ucio na riu ni ura extendwo. Yes. Hey ngiru cietagwo riri body cam. Body cam ni body camera. Yes. Muno tucio na movie ni andu aria mona thenema cia akara. Na ndengerania ya mitu na ki na cia wangu. Thigari cia US the NYPD. Yes. Ni mekiraga kamera iyo ikoro haha especially America, Japan. Yes. Mabũrũri maya we developed we maya mathiete na mbere maya mangiri mwathi thiini ri ticiole iyo wanda against the cop mabũrũri maria meyũkĩrĩire na makinina ngiri. Yes. Na mĩrimũ ya hygiene makinina ngina nyenje ici ndungu ni mari maundu mau make maendeleo riu niko twikete nginya riu avitha aria makokuria KRA ni megwikirwo kamera icio ni nyandira update na ndona nginya mbica. Yes. Ati ruhonge rwa KRA maabitha na makwambirie na maabitha maria awaria makorwo kuria kiwanja kinene kia ndege kia JKIA. Yes. Ni megwikirwo kamera iri ricuragio nguo-ini ndigetha ati ukiamukira murungura wa custom mukwandiki agakinyirwo ni ndeto yo raifu na nyama icio itirekoragwo ati rarekondera hau ati no bute na memory card iri yagira sava-ini uhoro wi hindi kuota riu iri onaga riu ucio muraria na ucio muraria nake ne koya mugambo wake ne ka record mugambo na wa mihoria ugakorwo wi ugwati-ini wa kweherio wira-ini uriku wira-ini ucio na gwitwo disciplinary. Yes. Ni ufatio tariri ucio course waje kuga the battery exhaust. You know, sometimes when you open SAT. Yes. It was in my other chat. No, never do that. At license ye gai neki. Gari dewe. Why you don't for this go to modo ko na gari emwe. Why be license wewe? Ay. Iko kwa hiyo gari ingine. Uko na gari hii mzee hivi uko na ingine kama hiyo? Kuna ingine mpya.
Sasa wewe leta ID. Isire body cam cio ni cia kuonania maundu uria marathi. Na of course ni gukenyihanyihia chances cia maabitha gukorwo makiengage na biacara ya woi wa mahaki. Yes. No akegwire to no iguthii nyagite uguo nginya borithi-ini. Nia no gwika nju. Nginya macibu. Hari mundu uri mithondekera kanyore. Ega itona nyore. Wai wabegia kanyore kauri. Kairo ega tumuma. Neka akuigua. Ugathinga matu no kamioha maitho. Kana matek survey ya Gen Z. Ukora riu ni mamihe feed ya kindu kingi. No kira kirathi na mbere ri. In short, you know, not only hack system. If they don't have a very watertight system, ni mara thiko medikeria wabici maigua gatonye. Agithoma ngathĩti. Ihakirwo cia engine na mutambo wake. Kameme. Ndio kwa hebu angalia hiyo ofisa wanaendelea aje. Wewe shuka. Kama mimi. Wadi hiyo ni nini? Hivi chana wameingia kwa mtambo bwana wameshaharibu. Sio ni kameme. Iyo menye kaundu kabagio guo. Riu kagituika successful. Riu gakajiria ukascade into other departments. Yes. No cio ni njega, they can be effectively. Ni njega. Ni njega cia kurua na ungumania. Yes. Kwanya ni ine o thigari. Especially ya aturai. Kwaja kuu nikuo cingira mbirie. Yes. Cingira mbirie traffic. Wakora muvoridio kamura. Oya fade wacha nikupe 200. Wewe tuko live bwana. Wewe. Tuko live wewe waje mjesu tuko live bwana. Tuko live wewe tuko wewe like tuko like. Uvenya mwira hivi kuria vigilance. Kucha uongelee hapa nyuma. Na uongee kwa ishara unionyeshe hapa. Aho kendo kamuriko ni kamera. Yes. Aho kana ru akoni na cieko. Enda maya. Oye akora. Oye ada list. Panya hii. Hiyo ni 500. Wewe au usiweke sauti. Vigilance wanasikiliza bwana. Vigilance wanasikiliza. Mimi nilikuwa na 300. Wewe unaongea kwa sauti pale bwana. Hiki tunachukua bwana. Acha kushinda unaweka kelele. Hiki tupana iko percent. Nyonga volume. Kwenda uongelee pale. Jifanye ni kama unatangaza matatu. Niambie kweli. I will go. You. Bada. Mwiwa mwise na 300 wewe. Panda tena. 300 ni mwise wewe. Anyaba. Anya akuja. Unachona kosea serikali sana wewe. Umesoma kipengele ya katiba? Nilisoma na nikasahau. Nilisahau. Umesema saini naongea na serikali yenyewe. Sasa wananiona. Hata wacha uone tunajua paka mahali unaishi sahi. Hiki tunasoma wewe picha yako yote. Tuko na information ya wewe ni mtu ya huruma nimezaambiwa. Nilihama huko. Basi iko na information yako ya huruma. Hebu enda ruti pande yangu ya nyumba huu. Hiyo ulikuwa unasema uangalie huko. Mao tumeromo huko shati na dhuru. Basi mena gaire ule toro kamera ne kwa hando-ini ya kuhingura murango to niho moyagira ri. No macenjirie. Riu bari ukaga. Akinya ngai ni akegarura. Ugaikia mondo wake. Wana thutha. Koril panaangalilisha mtambo yako huko. Wacha kuangalia hapa. We.
Wewe, Murioki. Panaangalilisha mtambo huko tu hapa tuko busy. Sigera beti wa borithi. Arĩthe ka mũno makĩoera andũ a rũkũmbũrũ-inĩ. Ai bana kuwasikia bana hii ni comedian. Ona anajishika kichwa. Ona mamea akimametue content. Kwa hata ya maandamano. Gen Z mage kimetue content. Unatoka wapi na unaenda wapi? Hiyo sio maswali. Na wewe unatoka kwehana ni kumenya ni tureka. Ni turoyo. Ni kumenya turoyo. Unatoka kwa hata ndio majuri maga I know my rights. Koko kuka do you know my rights ni. Okay, unajua unajua? Gũkũ na rĩu marĩkĩraga jacket rĩge shati-inĩ agekĩra jacket kaigua hũrwo thimũ we na raiti ciaku rĩ kaigua hũrwo thimũ Raja 16 muko namna gani? Mbona muko black out atuasiki? Oh sorry kulinyesha msa tukaweka jacket. Uncover your body camera immediately. It is waterproof. Do what tumepata hiyo information abande. Tulikuwa tuna protect government resources. Tuwana hiyo information ati ni waterproof abande. Thank you. Over Roja. Wacha tuagishe. Iko kwa jacket. Ndio unaona kisa iko kwa jacket wacha. Tuweke juu ya jacket. Tutoe jacket ama tuweke juu ya jacket. Rocha, obsa. The body camera is supposed to be on top of your jacket. Copy, sir, Rocha. Bwana Mukambi. Avada bisa chua pala tumeweka jacket. Ai, na kwani anashinda ameangalia zetu tu. Hakuna mahali ingine anaangalia. Najua na wewe sasa shinda kubwa. Umemwambia tumeweka kwa sababu kuna nyesha. Tutoe aone hakuna mvua. Si utasema imeisha. Utamwambia imesubside. Uh, 65. You had indicated there is a precipitation of rain. I cannot see it in the feed. Amanda, it has subsided. The cloud has moved. Amanda, the cloud has moved south. Ukitaka tunaweza kuwa in pursuit tukuonyeshe mahali mvua imeenda. Akambi yake ya murugura no irathie kunderete gũkũ rĩ ũrĩa tũrathiĩ tũmũrĩkĩtwo na ithuĩ na igoti rĩ noguo nao arĩ yo inao marabangwo eto marima tũgũthingwo Rocha over 616 calling. Rocha, come in. Yes, Avande. Rocha, this is 1654, yes. Bona mbele ya kamera yako naona konyagi umesimama wapi? Ay. Tulikuwa tumeingia kusika walevi. Korel para tulisa usima hiki tu. Tumeenda kutoa look. Na mauge mchukiwa magutengeretie gira kirafu. Mumekuwa stationary 1 hour. Na naona tunasikia tu hiyo si bills na. Hapana, amejifungia kwa choo. Mbona nasikia ukisema weka ingine? Ice cube ndio risasi. 16 kami nauliza ice cube ni risasi. No, abandi ni kukula off kitoko ametumekimbisa ye sana. Mukuche mueleze hiyo paisro mnaitisha kama ni tiakas. Bati banyere. Bati hiyo nusu ba. Haraka. Rocha 16 nusu ya nini? Ani nusu kile ya sukari.
Ngoni kwa club Nikorathie kunyitanite okori ona ithu no ni mamenya to ithu tukoragwo nayo haha tukona yo guti undu ha twi mutanda twi raifu na twi na kamera haria no ni marute nacio you can't hide you cannot ha riu ndo ngirehe ati urehe gavana waku anyu ati akwireke ha ni umoigire kinake no chamba Aja mundu wendetwo ri yes life is good wendetwo na wena kiondori maundu mau ni matwanaga tondu wendo naguo ni uri material reciprocal especially nowadays matuko mati male mwathia talking sweet nothings by the banks of the river no doesn't work like that no eritia mondo no erigwitia mileage eta watia nyamu iria ndu thirikari marehagwo citipadie nio no erigwitia night out igwetagwo night out ri gwa thirikari night out hari undu yukaga na night out ni kindu kimwe kia njira iria thirikari iboragwo nende kuhe bata story for another day report ndirathoma yes ya wabici ya controller of budget yes account isi ciothe ni kumagaragwo you showed me the report and it's a huge document no ni ibuku ria kindu page kindu magana ta matandatũ ndirikie ni gutuhohoro ndirathoma kahora yesu ena kata no ithuri tuhire kidogo matandatũ no ti wira murito to nyingi ti thiori ni analysis ya mathabu either way it's 600 pages leo twenda gathukiri na ndo twetagirira book club ri era thoma kahora na ni ndironire county ni kuri appetite ya guthio Dubai gutire county tarihite thamari cia Dubai ni githeikia mbeca cia ungumania kundu kuu kwina mbia citu nyingi acirona kwi ateti guku mena icoka cia mahinyai maraigua Dubai gukiringwo makombora makamaka tondu niguo mahithitie ki mahithitie indo gai kundu kuu by the way gutukonie na njira nyingi gutukonie muno tondu magurite nginya nyumba kuu for one the most important ni andu aitu aria mararuta wira kuu na ni aingi acio nio turacaira muno number 2 aria mahithitie number 2 ni aria mahithitie ndanga iria ihithitie indo kundu kuriku na ni iria mamathite guku na njira imwe tutangihota kwerethera UAE makaigithi amwe makaura nginya apartment nyingi sana riu kundu kuu twaigua kwina Irani ni ramemia ri no interest arrive turamaka turi aingi niguo we pray for peace and stability na tukaririkana andu aitu aria mekuria girls we are with you Anesmas Karanja the auditor mekusalimia sana ndageithika sana arauga night out has a sweet name nowadays iretwo atia daily subsistence allowance ati daily subsistence allowance iretwo ru no progressive subsistence you said it's a sweeter name ori iretwo night out iretwo daily DSA daily subsistence allowance yes ina night out heta iria yajagiria no nginya thia kuma agone Nairobi ni uguthia tauzo ni ndutete guku nyumba ya thirikari ya baba na mama ri VOK ni gwa thirikari the modus operandi there is public service ni wakura ntoheo night out ya Murang'a waguthwo 3,000 cia kurara ukona kaboco ke Githurai wirekie
warahukia rucini tene weke atia roke kumagara uhonokie ngui igiri na matano ifea kia matano orare gwaku githurai ukerekereria ria tene ukira tushwani ucokira tushwani riu go niguo DSA ekara na ita utieruta ake yes na ndĩreciria current rĩrĩ taũni ĩmwe gundĩkĩte na mbia cia mũhĩrĩga ũcio nĩ Naivasha Naivasha kwanja kwagĩa duo carriage we nĩ gũkũguna andũ mũno na he mũkawa ho tũtĩa kũgweta naguo ũgunĩkĩte mũno tũtikũgweta na rĩtwa no nĩ ũĩkaine rũcuno Vile twagũthao na itauti ya Gĩthumo tukauga atĩrĩrĩ katũngĩnyua cigana tukara tukimihida ukira kugatake toro asa we toro naguo niki ne wathie Good Hope toro ne ndathukia toro ni wacoka Modern Green toro munene wikaro maindo Rekugata nyumba. Oh, sorry, nyumba. Toro de ana kedo convention. Ya bana. Monica de akugeithia. Ndageithika wa Monica rio kario bagi. Wega biũ. No aratherũkia plastic. Athondeka plastic cia kunyitira roka haha thi. Tũgũrũ twa mbaru. Yes. Oh. Ngeni. Ani athondeka nginya magũrũ ma mbaru. Wega biũ. Nĩ agĩbatie kũheo wĩra nĩ thirikari ĩno. Asa andũ acio rĩu ũhoro wao warĩkĩire harĩa kura-inĩ. Mama mboga na mundu wa nduthi warajo ndwari uthie muno akamatia kihetwo communique iyo yorojo ndwari uthie muno okay wamitia rauga atiriri for a night out one must be outside your county and more than 50 kilometers away. Oh, your county of operation. Ogwo ngoro county of operation nene Kiambu ri umeja wa county at least 50 kilometers. Nitakinyita kiria giatuma kuria ranji ciothe ibanguo keno orojo riu no ang'omana Ni uhoro ni wega wa thirikari ũkũnjũragĩrwo we ti kambuni iria ikũrĩhagĩra aca we ũgabangwo arĩ we na kwĩ andũ makĩte rũgongo na night out ũngĩkorwo wĩ HOD rĩ kwĩ andũ magũthao night out ta rĩu gwĩciria ngiuma kũu Kamande rĩ Martin Ndung'u Kamande na Karũgũ rĩ ngiuma kũu nĩ makinyĩirio night out ya 9,000 na nĩ mĩaka mĩthiangu nĩ kuga nyũmba ya kothi ithatũ rũgongo nĩ wambatie na Ituramu night out rĩ ndugathake nayo thirikari nĩ he andũ indo na kwĩ HOD ũkaga agakorwo nĩ aramũbĩva mũno mwĩ thirikari-inĩ gũtirĩ hĩndĩ atabangaga kaũndũ no nacio no andũ ũcio arĩa mendetwo nĩ aruti a wĩra aruti a wĩra thirikari nĩ mathũire mũno mũndũ rigid mundu rokaga atĩ agatũra wabici menda mundu rauga field team building yes mundu ũcio mwega nĩ aikaraga ũguo akona atĩrĩrĩ andũ aya matirĩga gũthiĩ handũ agathondekanio kĩũndũ akauga ng'ania na ng'ania na ng'ania nĩ mũgũthiĩ kũna na kũna mweri ũcio ũngĩ nĩ ng'ania na ng'ania ũguo at least o mũndũ akinyĩrwo nĩ rũitĩki ndĩrakwĩra kũrĩa twarĩ rĩ kwanja hindi anene itu mari riu acabira nao ni waigua riu MD wa Kapa auga riu ni ndenda kugie ucokanirio timu ya guthima githikagiriria mitambo timu ni timu yes wira ucio gukwarutagwo ni wahianywe wiki kuria ni twathia atwe timu mugika atia muthikiririe kuria ranyitira mugikirita wira ucio mwi timu atia No, that's a one man job. No. It's government. Government you don't muro daruta ewa ike. O kyo bana thirikari wenyo ika.
Uwa zaru wabici ya thirikari kwerwo tarau reru kaigua kwina timu iguthi kurora their land. Yes. Urecio ne na itauti ya matao ni maigana ni kureria tari mugunda na wakira 50 wengi iyo ni na itauti yengi. Yes. Na mukura strategically mukwakania kiraro na 50-50 uguo na no murute wira na gwikururia muikarange firundi akire guo na no kwaja riu ni ngwiciria ni gwacenjirie riu no tere na itauti ri ya thirikari ri wakunjuragirwo fari beca fari. Yes. Ni waigua wicokeirie ngatho muno na thirikari wicokeirie igoti. Yes. Aya mundu gwitu eta atia mundu wa oerega kuritaya goko gwa BOK wakuaga MD Derito. Yes. Derito ri muthuri uyu gwitwo captain ri aiko captain na aruta captain aruta wira wa gutheria kundu kuria. Yes. Na ni wakoraga ni igwithania wega na munene tuthiete mugithio kona captain kou maritie wega na munene ida misia thago no bakasia na thirikai mutinge benina no ndireciria andu matacemanagia na itauti no arutani arutani matie na itauti tiganire mathie riri semina na ki and they are quite rare because again the syllabus is very tight. Wira wa arutani ra njire ukoragwo ri during the day. Yes. Arutani ra macemanagia na maundu mau riu ni anene ma head teacher na ma principal na ma principal tono iwa nginya ya skuru basi yo ika ate kadi account inya athie benchmarking. Another source of money. Yes. Benchmarking. That is indeed no benchmarking is not in the private sector. The private sector does not benchmark. No. They figure it out. Here we figure it out. No, actually private sector. Yes. If it is something you need to outsource, yes. Mwethaga expertise acio magoka kwanyu makamukora inyui. Yes. Tarau ko riu nyumba icio memerekia nyingi ni cia thirikari ciothe ri ukigua twathie kuria tugatindana wa maruki benchmarking kana tugathie gwa gikonyo na maoka magatinda mone uria twikaga na makabangwo tumoni uria twikaga ya mwindi wa ndirakwira ndirathoma ya control of budget ri benchmarking ciĩ kuo nyingĩ taki counties. And sometimes when you ask what bench did you come back with after marking, nothing. They just do a shallow report. I mean, who will follow up? Tona mufagiwa benchmarking hiyo hali iguru ri nake hali yo ikairi yake era gudo ela gudo makai mau matano na kuna maya magatigira mukunda so you will not even read the report. Na nĩ indo imwe cia indo iria ireha rĩu conflicts uma wabici-inĩ ma thirikari ũgĩtuĩka ĩhĩ nyamũ ithia wono ng'ania na ng'ania tona harĩ ũrĩa maiguanaga na mũnene maodita manjũkĩrĩire ama ni maina odita baratigana na mĩatũ we murenda kacongo igue miumagariria gwa thirikari na itauti nĩ teithagia nginya tũbĩa tũrĩa tũnini bata nĩ wĩgiritania na no ria wi no horo. Yes. Taru ona yo mwikura na mundu amenya maundu mau riu wakura wi munini ni waigua he mama wanyu ati Pokoti Kisumu ni thirikari mamuraga
Nikio na oka na woko mani. Uguo niguo batiria ihiga. Kenda kumenya horo wa naita utisi oria man saimu. Ndirutire thirikari wira. Ti nene. Iraga ya matura. Ona matura. Okay. Matura kuo gutire megari urire a search. Ithuĩ tũrutĩire nene tũĩ ũhoro ũcio kwanja twaharũrũka kĩanda tũgaikara wega sana Mombatha nĩ wega wa harĩa nĩ harĩ nginya ceceni Mombatha na Gĩthumo rĩu mwĩna mwĩgari ũrĩa wa bũrũri mũgima tondũ rĩu gũkũ tũngĩgĩthiĩ rĩu to tũthire rĩu mũgithi rĩu kwanja rĩu naita cia gũkũ rĩ kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩ ũngĩrwo wahota gũcoka ũcoke to kuria kuraihu ngethi ndwe nĩ Meru on ordinary the footprint ondu to ndiona clients ũngĩrĩra action station ni Pokot atũigua akĩrumba uga Gathemba ta ngũnjĩra saba cigĩre hau na mboco mũikari wa Pokot mũikari wa Kabenguria na matura marĩa marigicĩirie kana gaka team Shanjamuka tigakorwo Kabenguria Wakirimba baby top Chef Gathemba the team master na special appearance ya mwĩhaki tũtirĩ lego the interest of our clientele daily subsistence allowance nĩyo naita utire yenda kũndũ kũraumaga taũngĩikio ta ministry ũngĩikio na itauti nĩ cikoragwo kuo tũngĩikio department ya NTSA nĩ yumagaragwo mũno yona matiathiĩte Japan yes gwĩkio kwa mining matũraga mauga he andũ manungĩra thahabu wekwenda gũkinya kuo mweri ta rĩu ministry nĩ kũrĩ very quiet ministry teno ya East Africa yes no of course by nature and scope of work ona mathibatie kumagara gũkũ yes nĩ Tanganyika Rwanda Burundi Tororo Juba yes maitika kũrĩa Kĩgari na Goma na Kivu kũu nĩ gũbangwo wega kũu nĩkuo magoti makĩhũthĩkaga na njĩra ya mũthemba ũcio kũndũ kũrĩa mũno gũtakorwo ũhoro ũcio wa manaita uti na kĩrĩ mũno nĩ Kanjũ ĩno revo ya thĩ no kaunti ya Semburu rĩ kaunti ya Semburu mũngĩikara wega na ngoba rĩ na speaker nĩ mũkwĩona ngirathi ti bũrũri thĩ nĩ mũgũikara ũguo mũkagũra thimũ na mũciĩ halo ndĩ nja kidogo njereria ndacoka wĩ nginya kũ tũratũmĩtwo gũkũ nĩ thirikari mwĩ kũ rĩu twĩ Yugoslavia aya o rĩu ringĩ ũranjĩrĩte mwĩ Nigeria tũraroraga ũrĩa marahanda kabici gũkũ nĩ kĩrĩa nĩ ngojeti Yugoslavia gũkũ nĩ ngojeti cia gũkũ nĩ cia mwanya tũtigũthi mũno mwaka ũyũ tondũ August rĩ nĩ tũrathi Malaysia nĩ ũndũ wa burokori Singapore kũrathio nĩ anene MCA mũngĩgiritania wega na speaker rĩ nĩ mũkwĩona ngirathi utatembea dunia kũndũ kũrĩa twa Mauritania kũu nĩkĩ gwĩkagwo ndĩ tũramenya Yarathi matiũĩ wena kũ majuici botaro nĩ rwega mũno ũkĩrĩigua
barabara-inĩ njega tarĩ na iũndũ nyingĩ ta kumana nyuki gũthiĩ Isiolo barabara ĩna marima ngari nayo ĩna suspension njega and a fairly not loud engine kwĩ ngari iraramaga ona warũgama wambaga kũhoria volume ũrokuo nĩ taba Bika vura etagwo taba ĩyo hinya nĩ kĩrĩ ĩyo nĩ ngari ya wĩra kana kuo nĩ mbũrĩrũ cionaga no hĩndĩ mbũrĩrũ nĩ rũmahindira rũrũ kĩraĩ kĩari. It's a very loud vehicle na nĩ kũrĩ tata ya bikabu nayo ti nyanũki ngari cia wĩra nĩ kũ distort ĩno kwenda silence ya you know a well insulated engine onoko nĩ it's a V8 engine ndiroka gũkũ cabin-inĩ mũrurumo ndũragũcokerera tiga iria cinainagia nginya kĩbara. No, there are cars that vibrate. Okay, now ĩyo ĩkoragwo ĩ wathe gũkũ gwĩ ngari ĩngĩrũgama ũguo nũrĩkĩirie kwanja rwĩmbo ta rũrũ wĩna kĩndũ ta the Audi Q7 yes kana Prado VXL well maintained yes no yeah but ya kinya harĩ igũrũ nĩ kiraki kana Mercedes ML 350 kana GLE 450D yes kana Range Rover Vogue kana Vela ndio autobiography nyingi yes nyingi kana uthikiririe rwĩmbo rũu wega wĩna gaci rau macaina etagwo the Jaguar T2 nĩ ndĩramĩona ono ti mũno no nĩ ihungurĩte nayo ndũĩ nao kĩrĩa reka rĩ he mbeca ĩretia mũndũ citarĩ nyingĩ ta ngari ici cia gĩkĩro kĩngĩ cia that level the entry level yes na ngari ĩno ĩngĩ nayo yendetwo nĩ macontractor ya gũkũ gwitũ mũrima Figo Figo ya Munioro yekano anyita ya Munioro it's also a very utility vehicle yes yo nao nĩ kenagia andũ a mũrima but you'll be very surprised engineer ĩkoragwo na Figo ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo na the Fortuner the Prado ititigaine na noyo ĩrĩa ĩkoragwo na the Toyota box the high yes the 7L 9L it's pretty much the same kind of ono ngemerumia ri no igua igitwarana yes difference yoka riu haha mwĩrĩ tondu gũtuĩka nayo Prado nĩ it's a personal car Fortune na Figo icio rĩu gũtuĩka nĩ ĩrĩ kaũmũrigo but the Fortune of nowadays the new shape hey hoya ina wa mucio bai yo nĩ bikabu ngana mũgaka na mũgaka nĩ arĩ nayo cia nĩ bikabu nĩ tuona enjaga mũndũ no thutha ũyũ yauma ĩno ĩngĩ nĩ tuonire twathiagĩra karai nĩ bikabu ĩkaimwo karai kana thutha ĩgakunĩkwo na mũcomba athiarĩ arĩ na ngama Africa yes ĩna no atũire indo ciakwa cia ngama Africa ya twĩcemania ndĩmwĩtio kahora to thutha ũyũ nĩ aikarire wega Pesa cia dola na kũtwĩtwo ngama Africa no Fortune ya thutha ũyũ no it is pimped it has a very incredible interior yes nĩ humanagia na ici nene ndugu well never mind harĩ origi tathakagĩra you know league is league okay kiwa siwa neite leo irakira S S500 asiwa neite ri nesigo thisiaga no kidogo yes Toyota gwa tondu wina Toyota ri ate premium ne kuhania na TX manufacturer ni umwe no nĩ itigaine yes nĩ tarĩ uge atĩ rĩu
nafara na egi eto ati no guneke ya nafara Pathfinder. yes ne Pathfinder na noyo eto aventura Tarora aventura umuthoni he Pathfinder aventura icio ni nafara guneke for some reason na here ni ugithagia andu wai we ndi andu eri njui mana migia ona sifu wai tura riri turiri acha aventura ni Volkswagen ni Pathfinder nere kawaii kidogo. It has a complicated turbo system. But one in good shape is a good performer. Let me know I saw Karugo. That is very rude. Ha nago kuri. Ai yo kwa bataka jama. Ai katale ha hewa. Ele ke urauga. Yamo komeria ramire. Kuma gokinya voi akire goiteka. Wenya ndo marari. So they have those kind of people have very you know weird references. Nyamwethia atatha. No, you know what happens with the vehicles? No, gathurikanagia nduri. Ogora indo igire goko tumite. You either buy convenience and your affordability. Kana ogora no sacrifice kindu gitagwo riri performance. And thrill. Yes. Tondu riu gikinya kurora ngari gikiro gia performance. Yes. Noguo nawe ukugwa mondo. Yes. Ni ugucoka mondo mwana wa Jesu. Yeah. Hare waigua he muthuri hoyeka reviews ya gari gwa trailer. This car is 0 to 100 in 4 seconds. El KARANJA. Yes. The competitors in this entry level are the Audi Q5, the Volvo XC90, the Toyota Prado, and the Suzuki Alto. What else? The one I got 0 to 100. Hadikageria mono. Ora second nini. No go na go shoka modo. No go era kugwa muhuko. It has a quadro turbo engine that has a peaking of 0 to 100 in under 3 seconds. Una sprint ali. And premium na hari ari. Igana ni ugagiriria. Giakinya igana ni uhihinyite. Ni uhihinyite. Giakinya kumurikwo ne kamera ari. Ni uhihinyite. Oria ngari raririo ni uri ramiedia ta KARANJA ri. It has a carbon fiber body. It has 18-inch alloy rims. It has blind spot monitors. It has a a panoramic sunroof. It comes with blind spot indicators. Oria ramiedia muno. No gona wekatia. Okugwa mondo. Yes. Itondo agero a review kindu ta Pro Box ri. Ogira KARANJA review Pro Box akona maundu maingi. No na features ndiri na nyingi. This car has glaring lights, a regular shaped body with benches inside. This car can fit 3,000 cabbages. With room for extension. This car has no climate control. It has a wind transfer system that transfers the wind from the exterior to the interior. The infotainment is largely dependent on who you've carried as a passenger. There are no known ears for the Pro Box. A Pro Box is a Pro Box. Now, how many models of the Pro Boxes are there? No, you get it.
The first generation, which was carried forward to the second generation with slight changes and alterations, like you would do on pottery. As for the gossip club, no, they are cars KARANJA cannot review. Tell Figo I can review. No aga performance off-road. Yes. I get a review. Tota gari ekoro hana kora maitho manene juku. This is a historical jukebox. Sorry. The Nissan Juke. The only similarity to a Ferrari is that when you sit on the seat, it's like you're hauled inside and the driver cannot be seen. The competitors in this level are the Ipsum, Na Vezel. the Vezel, very regular shape, Kariko. the Nissan, and the Nissan La Festa. Ugly car. Yo mitwale mwena wa boki. Chokia mwena wa boki. These are the cars you will see at a likely event of a Mugithi festival, Wimba Fest, K-Fest, Madhaga Festival, or Mataha. If you're at Madhaga Festival, you're likely to see this model of the Vigo. Eka Suzuki gokete. Gareto atia. Ne Jimny. Nani akiendete muno al KARANJA. Never mind, it's a very hardy car. Na gatire raithi. Gatire raithi gakware. It's not cheap. Oh, sorry. Akari. No, the village in me has emanated. The ego in you has emanated. KIHIU KIHIU ko. Wao kuitwo wira-ini. Ni mundu ungi witagwo KIHIU. Ni marokite na guku gwitagwo riri. Wahituka Jos kana ku mbere gwitagwo atia? Wauma Jos kothiaga Acakamuru ni mbere ya Kanitafu. Kantafu na koma. Yes. Oni andu akuria heho-ini ya Moro. No riu ri KIHIU ri ni agatite cia migundo ino ya Kanitafu. Yes. Area icio riu ni mayuka kumibarabaria kungetia kana ni yareirwo niki ni muthwa kana mbia. Riu ri ni marayukite na muthuri wiho witagwo Karebu. Karebu Karuana. Yes. Na meguka nake tondu Karebu Karuana ri ni ari wa ndinga wake wa mutokaya. Yes. Uria witagwo LUV. LUV niriku ne pick up wiho ya tene muno. Yai na matawa fani na kirai kiari. Kamena murigo. Asa. Matie na mingsingi. Yes. No ya Karuana ni thiaga. Yes. Riu makiuma nayo kuria Moro heho-ini ri maragituma thabari ya uka kundu kuriku guka nginya Kantafu. Yes. Andu maragiania na cia wangu proper niki tondu kuma kuria Moro ni meguka wega. No riu ngari utorira ikarite muno tarurumitio ri na mbura ino ikuo ri ni ngari iria ona kaya mwa kuhingura gicicio ri gathia na mwene nyumba karega kurora gicicio up or down jensi aingi matikoi ya sari nacio ngari cia marika mao. Yes. Maundu mau ni irakoretwo cieherera ni mbato ni na miaki. Riu ngari ya Karuana ni ya gwika
Nĩ amanyuo. Yes. Rĩu maingĩra ngari rĩ kĩndũ mararia raicire kĩa mbere rĩ nĩ atĩ kanyamũ gaka tondũ nĩ magego maingĩranaga ũguo nĩgetha ũhingũre gaka kahando gaka rĩu gagũtwara gĩcicio na nĩ kamũruti papaci ka mĩena ka mĩena kamwe nĩko gatũire. Yes. Rĩu nĩgetha gaganyũragwo nĩgetha kahũthĩka watua kũigua gakũra ka. Yes. Ikũrũkia kĩa mwena waku na one kau nderagia guoko kau nĩ niĩ njũĩ harĩa njigaga. Ona matatũ rĩ nĩ ciĩkagwo ũguo nĩ ũndũ wa kanjũ. Matatũ nĩ gũkonya konyagwo deliberately. Yes. Gũkanjũ ndakaingĩrĩre ndakehingũrĩre onao nĩ makoberia and conventional na thigari. Yes. Okorwo nĩ kũingĩra kwa ambiri aingie kwa ambiria. Yes. Nĩ marakĩrĩirwo wega tondũ nĩ kũndũ ningĩ kwĩiriga nĩ ona kũndũ kũrakũra marerwo nĩ wona muoka mũthuri rĩu wagũrire na nĩ ikara kũndũ kũrũ we nĩ acetũrire na kũu kantabu nĩo maroragĩra muoka rĩ mũke ngũkũ cia kerĩ ngũkũ cia kerĩ andũ arĩa mathiaga na mĩgũnda na kũu nĩ moĩ ngũkũ cia mbere cia kerĩ cia gatatũ na ũkinye KBC kwĩ andũ mekĩra cia ngũkũ cia na Kenchi nyingĩ piũ rĩu ũtaragĩrwo na ngũkũ icio mwakinya ngũkũ cia kerĩ na cia kerĩ nĩ ndaia ndaigua kĩra cia mbere mũitĩke kũingĩra guoko gwake waikanga rĩu marokĩte no kũrarĩ riũa rĩingĩ na nĩ waigua ngari maroria kanyamũ gaka makĩigua gatirahingũra gĩcicio iria magego nĩ magundu matiraingĩrana marauga haicuru nĩ twĩke atĩa nĩ tũgĩthiĩ o gũthiĩ nĩ tũitĩke o gũthiĩ kumagara rĩu rĩrĩa marakinyia na gũkũ ũguo rĩu nĩ wanjia kũrora kũrĩa rũa-inĩ kũhiũhaga tondũ nĩ waingĩra ikamba mwena ũcio nĩ ũthiaga ũhiũhĩte. Reke mahiũhĩrwo na ngai ĩno nĩ ngũũ tondũ nĩ KRT nĩ tũirie insulation ta heho na makahingũra mĩrango makiuga morio nĩ andũ mzee iko shida hakuna kũgucia heho tuko sawa thank you nĩ marakinyia andũ marona rĩti ĩrĩa ngari ĩrahiũha rĩ nĩ mararũgama maita maingĩ ndĩ ũkĩmararia bara so they came up with a crazy idea mena karua na marena na atĩrĩrĩ mũrango ũyũ ũtarĩ mwena wa ngari ici iroka rĩ ũhingũrwo na ũnyitĩre KIHIU tondũ nĩwe wĩ bara mwena wa nja rĩ na nĩ tũtithirie mũno ahingũre mũrango athiĩ aũnyitĩrĩire tondũ ngari ĩno ndiũĩ kana nĩ njiko ĩrahiũha ta oveni rĩu we ũgũikara ũkĩroraga mbere wona mauti ũgacokia mũrango ũgatiria na ngai ĩno mũmbĩre wayo ti ndeng'eri koguo ndũkũhithũkĩrwo nĩ kĩ ndũkũhithũkĩrwo nĩ accident KIHIU rĩ ahingũre hau akanyita igũrũ na mũrango akanyitĩrĩra mũrango mwena wa nanja cokia sabu aya hingũra rĩngĩ rĩu kwĩ andũ maramoya video maramaturendithia kĩ nenda-inĩ TikTok rĩu harĩa mararũgamĩirio nĩ thigari rĩ nĩ cia kũmarũmĩrĩra na nduthi kahingũra makahinga marũgamio mũndũ ũcio wa nduthi arambia aramarutĩra thimũ aramera mzee si kwenda nginya video. Unajua mnajihatarisha maisha kabisa kupeleka gari hivi kama umefungua mlango. Sisi ndaya, unajua hii ngari hata haiendi. Tulitoka Molo hapo saa 12 nimesema hii gari mweke kando, tafuta fundi mtengeneze yo
Tagio mambo kwenda mfungua hatukibi. Tena tupungui pande ya ngari zako za kukunja. Mara igora mpara mwena waja. Hatuwezi kubali hakuna gari inapelekwa mlango kama imefunguliwa msi. Sijui tu unajua kama ni vijana ndio umetandika nyinyi. Sasa utuulize nini na hakuna gari yako tumefungua mlango. Ni yako Arì ngara ruana. Monejeti. Yora mura. Jeti ne to umire tene ndwirega na iro. Iyo ne athirire ndio yagwo. Ne kiamau. Umaiga atire maikare hau marethirwo fundi mafundi mana makiraga wira ucio tondu marahitanagiria mari matirenda gutoboka mbia nyingi. Polisi kwani unatwitia watu yenyu gayo tuthukuma na andu wao tumune indo na tuthukume ngiri kwarukia gicicio andika batoki urage tuthio guo andangiconoka mwambie tumeshindanwo mwambie kama anachukua 200 hiyo tunaweza toa na ni avio zote gicicio igana ni agecinirire wengine hicho kwa ajili ya kula rame atiri kweteni kabisa kweteni Iyo ngari no ekimana no emuturie bara mai gura he ni ndo igwa karuho nego ni ndo igwa ni haroko ndu yes ngari no ndirabe ni riri tari therukaga ona muno kira tucina ni miruki na KIHIU na endo na njira guku ndiga kira bura na yage ito acha ruta bura na we nawe guku ni ukuringikira hingare utwa ngura iria keda au mbere agethio rohe ngurai